Emugoroto ine wagutigirira arimi ya waru kaunti-ini ya Nyandarua ni mongerera magetha macio kuma hari tani 250 ma 55 iria kaunti iyo iraruta gwa kahinda-ini gaka. Thirikari ya kaunti iyo ni yambiriirie kuhura arimi njeki na mathomo o ũndũ ũmwe na kumahe ũteithio wa mbegũ na fataraitha. Currently we estimate the production country in the national, in the whole country is around 8 to 10 tons per hectare of Nyandarua. We have actually moved further above to about 17 tons per hectare, but all this said and done, we want to move in up to about more than 40 tons per hectare. Na kulingana na minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno John Kalito ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gũthomithia arĩmi a waru mwena wa Kĩnangobu, nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte kĩganda gĩa gũthondeka mbegũ cia waru kaunti-inĩ ĩno nĩ gĩgakorwo gĩkĩhingũrwo na nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. Work has already started. We hope by the year 2020 we have quite a lot of potato seeds in the market in for our people and also for other counties. Ningĩ Kalito nĩ oigĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtiriha waki wa kĩganda gĩa gũthĩa waru mwena wa Olkalau amwe na thitoo cia kũiga magetha macio na nĩguo kũmathaitĩra kumana na gũbutha. So as a Nyandarua county we also subsidizing this year, we have already subsidized our farmers. We never got the national subsidized fertilizer. We got them about 6,130 bags of fertilizer. Patrick Mboro ũrĩa nĩwe mũtabarĩri mũnene wa mathomo maya akoiga maratanya arĩmi 3,000 nĩo megũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ na ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya bũrũri wa Ireland. So we are also working on the groups and training groups on group dynamics, financial management, and also linking them with other partners who are able to provide, for example, input for financing. Oho nĩ ũgĩte he bata gũthingatithio kwa mawatho merũ ma waru marĩa merĩga gũcabithio na nĩguo kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũgũragĩra arĩmi magetha macio na mathogora matuĩkĩru. We are also working with NPCK on issues of regulations, including the newly introduced law on potato bagging. Mwigai wa Gathungo, Kameme TV, Wajoria.